ni kuhoya shirika na kumakomba. Yandu marora guku aya mushirika wa kombo ni muhunjia wike mathabu maya ukwenda gutebia no uro ni bia kana uro ni muhunjia kana uro ni sieni. Hi guys. Ngai to era mihothitu mwathani tori uturaga muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nitwagucokeria ngatho tondu ni utuhete na kuma na unini witu kana wingi witu hari okiria Ngai utuhete. Ni kwenda mwathani kurehe andu aya moko-ini maku. Ngai witu ndi no mekwiheana ni tondu wa wira uyu mwega watuheire itura-ini riri. Ni kuri angi mwathani manyitagirira kanitha uyu mekuraya na guku na ona angi mwathani makomete angi mathibitari angi mekundu matangihota kuma no ni maiguaga mena murigo wa kurugama na wira uyu. Ndaguthaitha mwathani magithi kwiheana gitumi kiao kia wiheani kirogukinyirira. Rathima wira wa moko ma andu aya o haria mundu imagaraga getha uboco Ngai uromonekanira na waria me gatagati-ini gaitu Ngai mena wendo wa gukurutira no magakorwo mari ihinda-ini riao ria weru-ini. Jehova uromahingurira mirango na tondu ni mokire marehe ngoro ciao Ngai mbere yaku amukira igongona ria ngatho riria ri ngoro-ini ciao. Marathime no meke wega ni tondu ni uri bata nao. In the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Praise team, mtakuja hapo mtupatie wimbo mmoja watu wanapojipeana. Wale wako online church, paybill number yetu iko hapo 625 account JCM 2023. M-Pesa number iko hapo 0719 8082 17 na itafika hapa kama imebarikiwa. Praise team, give us a number. Mwathani rathimaga giki kinini uhete. Mwathani rathimaga giki kinini uhete. Niguo nyonage gia kuria gia kuiga ona gia kuheana. Niguo nyonage gia kuria gia kuiga ona gia kuheana. Rathimaga mwathani rathimaga giki kinini uhete. Mwathani rathimaga giki kinini uhete. Niguo nyonage gia kuria na kuiga ona gia kuheana. Niguo nyonage gia kuria gia kuiga ona gia kuheana. Gutire kindu kiuru thino ta mundu tari na kindu. Gutire kindu kiuru thino ta mundu tari na kindu. Amenagwo ni arata ake aciari ake na akamenwo ni andu othe. Gutire wendaga gwitanio nake ati tondu ndari kindu ndathimaga mwathani ndathimaga giki kinini uhete. Mwathani rathimaga giki kinini uhete. Niguo nyonage gia kuria gia kuiga ona gia kuheana. Niguo nyonage gia kuria gia kuiga ona gia kuheana. Haria angi makeina And thanksgivers. ni murathime. Haria angi magigutetia Ngai na irathimo ciaku. Mweranira we ni uhingagia ndugaga no kiricukwo. Ciraniro ciaku ni ciama kuhenire ifuraya tondu urathimite Ngai mweni. Urathimite Masaa yetu yamesonga sana.
Nataka mshikane mikono ili tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nitukwenda gugutia muno ni tondu Ngai witu ni uritha na maandiko maku moigaga ni uciguanagira. Rucini rwa umuthi riria gutwaragiria mahoya-ini ma okiri tene, utwirire ati ni kuri marua macabi maneanirwo ma nyumba ya Daudi, na ukiuga ni makahingura mirango, na mirango igatura imihingure tene na tene, na gutire mundu kahota kuwihinga. Wacoka woiga ati ni kuri macabio macio makahinga mirango na ndikahingurwo tene ona tene. Cuthiriria Mwathani, andu aya me haha mbere ni andu aheani na mokite Ngai wa matu-ini o kunyitirira wira mwega uria wambiriirie thiini witu. Ndaguthaitha Mwathani, cabicio tunengerirwo mahoya-ini irohingura mirango iria andu aya marenda ihinguke tene na tene, na irohinga mirango iria mangende hingike tene ona tene. Hinga mirango ya giconoko miturire-ini yao, hinga mirango ya ruo miturire-ini yao, hinga mirango ya kuonio twara twa uru miturire-ini yao. Mahingurire mirango ya irathimo, tondu wona wahingura ndikahingwo ni mundu. Mahingurire mirango ya ugima mwega wa mwiri, tondu wona wamihingura mirango ndikahingwo ni mundu. Hingurira ciana ciao mirango Mwathani, kiria gitumite andu aya maumirie ngoroci haha, Jehova uromahingiria kuri utene thiini wa ritwa ria Jesu. Ni mathiaga mawira marathimire mawira macio, ni mathiaga kurima marathimire urimi wao, tondu rucini no ucokire watwira ni ugatugunyeria thi na ni tukonaga magetha. Waiga ni ugatweroheria magetha ona tuhe ndibei njeru. Uguo niguo maandiko moigire. Rathima andu aya magemerie miturire yao, no reke Ngai wa matu-ini meturire na thayu. Mĩciĩ yao ĩrogĩa thayu, mĩciĩ yao ĩrogĩa gĩkeno, mĩciĩ yao ĩrogĩa riri, ciana ciao irotongoragia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai witu, o kiria ngoro ya mundu ĩrirĩite muhe matuko matanathie tene. Ona aria marerutira icunjĩ ciao mari makanitha-ini maitu ma kuraya na aria angi mari nenda-ini ndamarathimithia. Na tondu werire Musa rĩrĩa akambararia guoko gwake na agwete ritwa rĩaku akĩrathima andũ a Isiraeli, ni ukamarathima. Rathimĩra andũ aya, we nĩwe Ngai ũrĩa ũmendete. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Nĩndutetwo kũndũ kũraya, ihoya rĩakwa Ngai akaigua, amwetereire ngirĩrĩirie, akĩnduta irima-inĩ rĩa mũro. Nĩndutetwo kũndũ kũraya, ihoya rĩakwa Ngai akaigua, amwetereire ngirĩrĩirie, akĩnduta irima-inĩ rĩa mũro. Gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba, nĩ tondũ nĩanyambararĩtie kuma riri-inĩ ũyũ nginya ũngĩ. Aunĩkirie nĩ Mwathani, ũthingu wakwa ti mũiganu, nĩndĩongaga hinya wake na ngerirĩrio ũtugi wake, tondũ arathimaga ũrĩa kwenda. Gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba, nĩ tondũ nĩanyambararĩtie kuma riri-inĩ ũyũ nginya ũngĩ. Aunĩkirie nĩ Mwathani. Rĩu nĩndĩrona andũ haha mokĩte kurehe ngatho ciao cia mwanya. Nĩona nginya atumia a Ngai. Naona msichana ametutonea. Unashonanga hiyo? Hiyo ndio unashonanga? Na unaandika? Uko class? Unasomea shule gani? Ati gani? No wako encourage ciana. Ati shule gani? Kangaru Embu. Mmetoka Embu? Anasomeanga huko? Junior high? Hapo? Grade 8. Na unashona hii? Na sasa ni mimi nimekuja kupe. Mungu akubariki sana. Inekana kaukiria kadehera hii.
ugucoke unjire uramena wigu na niĩ nyendetwo nĩ mwana wĩembu. Unaona vile kama niandikia vizuri. Sasa hii mtaweka hapa mbele ya madhabahu ndio ikuongelele yake, ndio unaona hapo nimeweka na hapo, wasitoe bange hapo ulie huko hana dhikira mwanake. Naona hapo nimeweka itakuwa inakaa hapo. Mimi nikubaie lunch, ndio ya nikubaie lunch. Ni ngapi? Zoni zako. Na mama asiguze, apigie mzee wake ama ashone zake. Sawa sawa, uende ununue kitu mzuri, ndio yana nesi ata wekiro hinya sige kwenda. Mwathani torio turaga muoyo thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Tuthiririe andũ aya Mwathani marehete ngatho ciao cia mwanya nĩ tondũ wa maũndũ mega Ngai witũ marĩa ũmekeire. Andũ aya Ngai kũrĩ o ũndũ ũmekeire na makaigua ngoro ciao ingenu, na nĩkĩo mokĩte gũgũcokeria ngatho Ngai witũ, o hamwe na gũkwĩra nĩ wega. O ngatho icio irĩ ngoro-inĩ ciao Mwathani, ũrwamũkĩra ngatho na igongona rĩao. Meke maũndũ mega na ũthiĩ na mbere na kũmambararia na makĩrio makinyĩrio ũtugi waku oro hamwe na tha ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũguo nĩguo ndamahoera, amen. Walio na pesa wataweka pale, halafu indo cia mũgũnda weka hapo. Gaka nĩ gakwa gakwa na ka reverend ndũng'ũ gũthiaga kũ mũhuro.